Rĩrĩa ambunge arĩa megiritanagia na president gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ mathiĩte na mbere kũnyororithio kũrĩ mũingĩ nĩ ang'etheri ao. Arĩa makwamĩte na thirikari nĩ monekete gũcoka kũrĩ mũingĩ o ũcio gwĩthaithanĩrĩra. Nĩ wega mheshimiwa. Agĩikia ihoya rĩa ambunge arĩa makwamĩte thirikari-inĩ gũgatuĩrwo cira na wĩra ũrĩa magakorwo makinyanĩirie. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Rahab Mũkami orĩtie mũingĩ ndũkanahumbwo maitho na ũteti wa ciama. Rĩrĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩrĩirie kĩama kĩu gũgakorwo ĩrĩ yo ngari ya mũmwe kũmatha ũtongoria gũkũ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ Mũkami warehe kahũa, ti kĩama kĩarehe kahũa. Ũguo andũ twarĩkanĩra nao haha, hĩndĩ ĩyo yakinya magathura mũndũ ũrĩa kũringana na mawĩra marĩa mũndũ araruta. Na Kamau nĩ ona president nĩ akoretwo akiuga hĩndĩ ya gĩthurano andũ mathiĩ na mbere na kũmaki report form. Uge wake ũgĩkindĩrwo nĩ mũmbunge wa Othaya wa Mbũgua Wainaina ũrĩa watinda agĩthũrima mĩhang'o ya kũhumba ũthiũ mwerũ macukuru 20 ma mũthingi gĩcigo-inĩ mbunge kĩu. Mbeca iheanagwo nĩ treasury, no mũnene wa mbũri nĩ arĩ uge tondũ nĩ akũhũra auge project ĩno ĩregete gũthiĩ na mbere nĩkĩ, tũgagĩkwamĩkĩrwo kũndũ kũu nĩkĩo tũthiaga kuona mũnene wa bũrũri nĩguo project citũ ithire. Hĩndĩ ya gĩthurano wona gĩakinya rĩ, mũndũ agathiĩ o harĩa mbuthi-inĩ. Wakorwo Mũkami kũrĩ kĩndũ eranĩire, ta rĩu nĩ ndauga nĩ ngũka factory ĩno ndĩmekĩrĩre mabati, ndĩmahakĩre rangi, andũ aya mamenye atĩrĩrĩ, magathura kĩama kana magathura Mũkami ũrĩa wamateithagia. Kũringana na Wainaina, korwo aingĩ a ambunge gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ nĩ marũmĩrĩire Gachagua kũng'ethanĩra na president, nyingĩ cia tabarĩra gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ gũkwama ingĩkwamĩte na gũtunyũkithia mbeũ njĩthĩ mawĩra marĩa ĩgwatĩire na tabarĩra iria iratwarithio na mbere. Wĩra ũyũ warutwo labour based. Labour based nĩ mũndũ agoka kĩroko akaheo mbeca, wona aheo mbeca iria arutĩra wĩra tũkarĩhia akarĩhwo mũndũ ũcio, makagũra material makarehwo gũkũ, nĩyo twĩtaga labour based. Ũngĩrora ta irathi ici ciakĩtwo haha ũguo, irathi ici ciothe ciarire kĩndũ about 3.5 gwĩkĩra tairo, gũcenjia rangi na gwĩkĩra mabati. Andũ othe mũrona gũkũ anake mangĩrĩ kũndũ kũngĩ ciĩko-inĩ itarĩ njega, mangĩrĩ mawĩra-inĩ matarateithia, mangĩrĩ njohi-inĩ kana maũndũ matarĩ mega. Koguo nĩ tũkenete nĩ gũkorwo tũtiagĩte andũ ta 20 me gũkũ wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.